Thirikari ya Gavana Martin Nyaga wa Mbora ĩcukĩirwo kũremwo gũtarĩria ũhũthĩri wa kĩgĩna gĩtanyihĩire ciringi birioni igĩrĩ mwaka-inĩ wa kĩgĩna wa 2014/15 hamwe na kĩgĩna kĩu arĩ ũgũri wa ngari na indo cia wabici iria thirikari ĩyo yugĩte atĩ ciagũrirwo mũigana wa ciringi mirioni ithathatũ no ũko nĩ ekĩrĩire nganja thũgũrĩ ĩyo. Na harĩ bajeti ya ciringi birioni ithano no ciringi birioni inya cionganirwo nĩ thirikari ĩyo, na ũũ nĩ ta kuuga atĩ thirikari ĩyo nĩ yarĩ na ũnyihu wa ciringi birioni ĩmwe. Harĩ kĩgĩna kĩrĩa thirikari ya kauntĩ yũnganagia, thirikari ĩno yonganirio mũigana wa gĩcunjĩ kĩa 52%. Ciringi birioni 1.6 nĩcio ciarongoreirio ũthii wa na mbere no no ciringi mirioni 600 ciahũthĩrirwo harĩ tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Thirikari ĩno ĩkĩremwo gũtarĩria mũhũthĩrĩre wa ciringi ingĩ birioni ĩmwe. Ona thirikari ĩno ya Embu kũringana na mũtari ũcio wa mathabu ndĩonanirie maratathi mothe ma kuonania tabarĩra ona ĩmwe ya ũthii wa na mbere mwaka-inĩ ũcio. Ouko akauga aikari a kaunti ĩno ya Embu nĩ maimirwo mweke wa gũtungatĩrwo nĩ thirikari ĩrĩa mathurĩte na motungata marĩa magĩrĩirwo nĩ kwamũkĩra. Thirikari ĩno ningĩ ĩkĩrĩkana atĩ nĩ yagũrire mĩgũnda ĩrĩ ya mũigana wa ciringi mirioni 13 no thogora wa mĩgũnda ĩyo nĩ ciringi mirioni 10, mirioni ithatũ ikĩrĩkana atĩ cia gũkorwo nĩ ciaungumirio. Na ona title deed cia mĩgũnda ĩno itionekanire na Ouko akauga ona ndangĩmenya kana nĩme mĩgũnda ĩno nĩ yagũrirwo. Mũgũnda-inĩ wa gatatũ ũrĩa ningĩ wagũrirwo nĩ thirikari ĩno naho ciringi mirioni ingĩ igĩrĩ ituĩkaine ũrĩa ciahũthĩkire ikĩrĩhwo makĩria harĩ thogora wa mũgũnda ũcio ũrĩa nĩ ciringi mirioni mũgwanja no warĩhirwo ciringi mirioni kenda. Harĩ mathirĩ marĩa matarĩ marĩhe Ouko akauga thirikari ĩno ndĩahotire gũtarĩria gĩtũmi gĩa kũrĩha mũigana wa ciringi mirioni 254 ona kana nũ warĩhirwo kĩgĩna kĩu. Ajumbe othe a kaunti onao nĩ mahũthĩrire makĩria ma ciringi mirioni ithatũ na nuthu gũthiĩ kĩgomano-inĩ kĩgiĩ wathani wa matũũra mwena wa Kisumu, no Ouko akauga kĩgĩna gĩkĩ kĩagĩrĩirwo nĩ kũrĩhwo nĩ mbunge ya kaunti no ti thirikari ya kaunti. Na ona gũtuĩka ajumbe aya mathire na ndege nginyagia Kisumu, harĩ ona mbathi ĩngĩ thirikari ĩno yugĩte yarĩhire kũmatwara mwena ũcio wa Kisumu. Thirikari ĩno ĩkauga atĩ nĩ yahũthĩrire makĩria ma ciringi mirioni mũgwanja harĩ gũthomithia aruti wĩra ake, no gũtirĩ na ũira o wothe wa kuonania atĩ gĩthomo kĩu nĩ gĩatabanirio. Ona thabarĩ igĩrĩ cia gũthiĩ bũrũri-inĩ wa Tanzania kũringana na Ouko itionanĩtio kana nĩ ciahanĩkire. Kũringana na Ouko makĩria ma ciringi mirioni 16 ciahũthĩkire thabarĩ-inĩ cia Arusha, Tanzania na Mombasa. Na igũrũ rĩa marĩhi macio thirikari ĩno ya Nyaga wa Mbora ĩkauga atĩ nĩ yarĩhire ajumbe acio njoherera ingĩ cia makĩria ma ciringi mirioni 11 thabarĩ-inĩ ingĩ cia gũkũ bũrũri-inĩ. Ouko ningĩ nĩ ekĩrĩire nganja makĩria ma ciringi mirioni ithathatũ iria thirikari ĩno yugĩte ciahũthĩkire harĩ ũthondeki wa ngari cia kaunti. Makĩria ma ciringi mirioni ingĩ ithathatũ ciarutirwo akaunti-inĩ ngũrani cia bengi na njĩra ya kĩriga. Ouko akiuga atĩ ona thirikari ĩno ndĩhotete gũtarĩria gĩtũmi gĩa kĩgĩna kĩu kũrutwo ona kana kũrĩa kĩerekeirio. Akaunti ĩno ningĩ nĩ yarĩhirio ndocyo ya ciringi mirioni ithatũ kumana na gũcererwo kũrĩha magoti kũrĩ rũhonge rwa KRA. Mangĩ mekĩrĩirwo nganja nĩ ũheani wa kandarathi ya kũgaciria kĩharo gĩa Gacoka, ũgũri wa baibũ cia maĩ na rũthingo rwa horo ya Embu. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Macharia wa Gacuru.